Wara ũyũ, defiance ĩno yake ũrega gũthikĩrĩria mateta ma andũ nĩ gũteithĩrĩria akahota kũhotana gĩthurano gĩa 2027? Kĩũria kĩrĩa kĩũragio thĩinĩ wa ũtongoria rĩ, especially wa gĩsiasa, nĩ kana mũthamaki agĩrĩirwo nĩ kwendwo kana agĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩrwo. Depending rĩu no rĩo Agĩrĩire nĩ kwendwo kana gwĩtigĩrwo. Ĩĩ. Rĩu o mũndũ nĩwe ũtuaga itua. Niĩ ũthamaki wakwa ndĩrenda gũgetigĩrwo, tondũ mũndũ mwĩtigĩre rĩ, nĩ ahotaga gwĩka maũndũ. Ta rĩu ũngĩthiĩ bũrũri wa mabũrũri ta Rwanda, president akoragwo e mwĩtigĩre, no nao maũndũ makoragwo me marũngĩrĩirie. No ũngĩthiĩ kũndũ ta America kũrĩa president eragwo nĩ mwende tondũ kwĩna democracy, no mũhaka aiguithie ateti arĩa angĩ nĩgetha mathiĩ na mbere. Ndĩrenda twĩke ũũ. Rĩu angĩremwo, hau nĩ egũkorwo a fail. Rĩu nĩkĩo kĩũria kĩu ngathĩti ya People Daily ĩroria ũmũthĩ. Mũnene wa bũrũri rĩ, agĩrĩirwo kũhũthĩra gĩthũri ta mũrũthi kana wara ta mbwe? Tondũ he rĩmwe wagĩrĩirwo nĩ kuonania magego na he rĩmwe wagĩrĩirwo nĩ kũrũma. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ngathĩti ya ũmũthĩ ĩroria, nĩ ũndũ wa meharĩrĩria ma 2027. Tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno meyumĩrĩtie. Nĩ ũronire Martha Karua nĩ areyumĩririe, Matiang'i nĩ areyumĩririe, Maraga nĩ areyumĩririe, na othe nĩ maraiga nĩ marenda gĩtĩ kĩa kĩa president. President. Rĩu nĩgetha ahote gũcindana na andũ aya, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ angĩ mekwĩyumĩria rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ maranjia gwĩcũrania tũgwĩka atĩa. Na nĩ kĩrĩa kĩratũma kĩũria kĩu gĩũke nĩ gũkorwo atĩ ũteti wa Kenya nĩ ũkoretwo wĩna ngũĩ mũno nĩ ũndũ wa ũguo ciana iroragwo, na nĩ ũndũ wa ũguo economy andũ maraiga gũtirĩ na mbia. No mũhaka rĩu manjie kwĩyũria ciũria nĩgetha tũkinye 2027 na tũhote gũcoka mĩaka ĩngĩ 5 rĩ, nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka? Rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria ngathĩti ya People Daily ĩracokia ũmũthĩ. Yeah. Ĩĩ, kũringana na ngathĩti ĩno nĩ ĩraria na mũndũ ũgwĩtwo Javas Bigambo, na nĩ arakiuga atĩ president aingĩrire wathani-inĩ na njĩra ya gũkiuga nĩ egũteithĩrĩria ma hustlers, kĩndũ gĩgwĩtwo socio-economic ideology centered on the hustler narrative, na gĩgakĩũria hihi gũgĩkinya hĩndĩ ya 2027 nĩ agakorwo rĩu agĩgĩthũrimwo maũndũ marĩa werĩire andũ aya a gĩkĩro gĩa thĩ. Nĩ ũmwe wa ningĩ ũndũ ũrĩa ũgagĩkorwo ũgĩkĩrorwo nĩ wakinyanĩirie kana nĩ ũigĩte kĩrĩko. Ĩĩ, na kĩu kĩũria nĩ gĩgakorwo gĩ kĩritũ, tondũ thikũ ici ũkĩmenye andũ othe mararũgama gĩtĩ gĩa president nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo presidential debate. Ĩĩ, koguo no mũhaka akaigwo mbaũ-inĩ na andũ arĩa angĩ magakorwo makĩrũgama nao, na we agakorwo ena cira mũritũ, tondũ aya angĩ makĩranĩra rĩ, we akorio atĩrĩrĩ, ciĩranĩro ciaku nĩ wahingirie? Ũkinyĩtie ha? Ĩĩ, okorwo nĩ barabara, gwatuĩka barabara nĩ irakwo rĩ, barabara we ũkinyĩtie ha? Okorwo nĩ gĩthomo rĩ, watigĩire ha? Okorwo nĩ ũrigitani rĩ, wakinyirie ha? Na icio ciũria nĩ igakorwo ciĩ nditũ mũno harĩ we angĩaga kwĩbanga tene. Tũgĩtigana na rũgano rũu rwĩ page ya mbere rũgatenderio karatathi-inĩ ga kana, tũingĩre karatathi-inĩ ga kerĩ, na nĩ gũcakaya gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Zakaria Kariũki. Ũyũ nĩ comedian, mũthaki wa mĩthako ya ngerekano ũĩkaine ta KK mwenyewe. Ũyũ nĩ ũrĩa wambĩrĩirie kwĩgiritania na kana gũkorwo akĩruta mĩario kana kwĩgerekania na mũndũ ũgwĩtwo former deputy president Rigathĩ wa Gachagua, na nĩ mũndũ ũrĩa ũrakorirwo agĩgĩkua mũthenya wa ira kĩroko, na gĩkuũ kĩrĩa kĩragĩtigire bũrũri ũcakaĩte na njĩra nene, na atongoria matiganĩte no magĩthiĩte na kũmũcakaya, na nĩ gũkĩonania ũrĩa maica maya tũikaraga rũciũ rwĩna mwene. Ĩĩ, mwanake ũyũ ararĩ mwanake mũnini mũno. Andũ arĩa makoragwo TikTok nĩ mamũĩ, nĩ ndĩramũrũmagĩrĩra. Tondũ nĩ ararĩ na tũ story twa mathekania. Kũmwe nĩ arathiaga akaria gĩthũngũ kĩritũ nginya andũ makaremwo nĩ kũmenya ũrĩa araiga. Na kũngĩ agetua nĩwe deputy president, akaheana ma press conference. No ũndũ ũrĩa wĩ kĩeha nĩ atĩrĩrĩ, arĩ na mĩaka 25. Ĩĩ, na arakuire gĩkuũ kĩa naihenya mũno. Mũno. Kwĩ andũ marauga nĩ pneumonia, na kwĩ andũ angĩ marauga nĩ ararĩ na infection ya thakame. Rĩu tũtirĩ tũramenya wega nĩ atĩa Nĩkĩ kũrathiĩ na nĩkĩ mbere. kĩrarĩa kĩrĩa Ũrĩa kĩngĩ? tũĩ nĩ atĩ arakuĩrĩire thibitarĩ wa Kiambu. Level Level 5. 4. Level 4. Ĩĩ, ĩĩ, so no gũcakaya tũgũcakaya na family, tondũ ararĩ mũndũ wĩ kĩo, nĩ mũndũ ũrerutagĩra wĩra, mũndũ ũrakenagia andũ. Ĩĩ, na nĩ tũrekire ũthuthuria mũthenya wa ira, tũrona andũ 15 arĩa makoretwo me sector-inĩ ya comedy kana makoretwo me entertainment industry nĩ makuĩte mwaka ũyũ. Ũguo nĩ kuga thĩinĩ wa mĩeri 7 nĩ kũrakua andũ erĩ o mweri O mweri. arĩa makoragwo me sector ĩno. Koguo nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩthuthuria, no okorwo hena gathĩna tũmenye, nĩgetha angĩkorwo he andũ mangĩhota gũteithio rĩ, mateithio, nĩgetha matige kuona ikuũ nyingĩ mũno thĩinĩ wa sector ĩyo. Na Mũndũ nĩ ũgwĩ- sector ĩkoretwo ĩna kĩeha mũno Mũno. tondũ nĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ andũ me igweta na nĩ andũ mendetwo nĩ andũ. Mũndũ ũgwĩtwo Zakaria Kariuki arakuire na mĩaka 25, ararĩ mũrutwo kũrĩa university-inĩ ya Kisii University kũrĩa arathomagĩra mathomo ma computer science, na akĩũĩkaine mũno na kwĩgerekania na Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, na nĩ ũgũkĩririkana na mũthenya wa ira ndeto no ĩrakĩriũkia atĩ ona thengia ya gũkorwo nĩwe watũmire Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua akorwo akĩmenyeka ningĩ makĩria mũno kũgerera nenda cia ũkinyanĩria kũringana na ngerekano iria ekire mĩaka 2 ĩrĩa akorirwo arĩ deputy president, ndaumire ahete mwanake ũyũ na arĩ kĩgomano kĩmwe. No ndũĩ hatirĩ handũ herĩtwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo we nĩ ũrakenia andũ ũgĩtua we nĩwe Njoroge rĩ, to mũhaka mũcemanie. Ona nĩ nyandĩkĩte ibuku rĩa Rigathĩ Gachagua, rĩtagwo Rigathĩ Gachagua and the Politics of Betrayal. Na ndirĩ ndathiĩ wa Mũnyoro. No rĩu ndingiuga atĩ tondũ ndandĩkire ibuku rĩa Gachagua Wĩ entitled gũthiĩ kuo. Tũcemanie, aca. O mũndũ e biacara-inĩ yake. Ningĩ ateti rĩ, ateti me priority ciao. No ndĩraiguĩte nĩ kũrerĩtwo atĩ kĩama kĩa DCP nĩ kĩraguũrio ngwĩciria nĩ mweri wa 8. Na nĩ aretĩtwo a perform mũthenya ũcio. Na mũthenya wa hwaĩ ta hwaĩ-inĩ ũguo, deputy ũcio Mr. Rigathĩ Gachagua Nĩ aramwandĩkĩra nĩ aratũmĩire ndũmĩrĩri cia rambirambi. Koguo tũtingiuga atĩ nĩ ekire wega kana nĩ ekire ũru. Aca. Mũndũ Hatirĩ athiĩ na handũ mbere- herĩtwo. Mũndũ athiĩ na mbere na ũtũro wake. Tũgĩtigana No rĩu tondũ ndũkĩrĩ handũ wa kũgweta ũhoro ũcio rĩ, na nĩ tondũ ngĩkĩandĩkĩte ibuku ũhoro wa Gachagua rĩ, agĩkĩnjĩta ndingĩkĩrega gũgĩthiĩ. Launch. Aca, twarie tu. Ũgwĩtwo wa Mũnyoro. Ĩni. Hatirĩ thĩna. No ũkũrũgama harĩa kĩbaũ-inĩ. Andũ no kwaria. Ũhoro ũcio rĩ. Andũ mararia rĩ, no marĩ ona kĩũndũ kĩhonia. Nĩma. Tũrore karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ya The People Daily, na nĩ ĩratarĩria atĩ thirikari rĩu nĩ yambĩkĩte mũtaratara wa kũrehe watho ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhũthĩka kũnyabara ikundi itarĩ cia gĩthirikari, nĩcio Public Benefits Organization PBOs, nĩguo kweheria NGOs iria ikoragwo cikĩtio kana ihũthĩkaga nĩ andũ nĩguo gwĩtongia wenyewe, na ningĩ ikahũthĩka na maũndũ marĩa matagĩrĩire kana gũtwarithia na mbere maũndũ matagĩrĩire. Ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo ho ona thirikari nĩ cia nahau kabere, na nĩ ũndũ ũkoragwo ũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno makĩria nĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ, makiuga atĩ thirikari ĩrageria kwenda kũma control nginya kũrĩa marĩ. Ona kũrĩ o ũguo rĩ, ona magĩkontrolagwo nĩ thirikari rĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makoragwo mena wara. Mokaga makahingũra NGO, makaiga twathiĩ gũteithia ciana cia thĩni, makoya ciana 10 kana 20, makaiga twĩna ciana 200, matũre marĩaga mbia cia ndona, wonage magĩthiĩ na makari manene na matirateithia andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũteithio. Koguo no wega gũkorwo kwĩna ũigĩrĩrĩku thĩinĩ wa sector ĩno. Ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩhũga mahinda-inĩ mothe nĩ atĩ thirikari ndĩkae kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũhũthĩra watho ũyũ wa NGO, tũhotomie Njoroge kana mũndũ ũngĩ ũraruta wĩra wa ũteti kana ũhoro wa human rights. Tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, NGO cia human rights nĩ ikoretwo ciĩ mũkĩra wa mbere, raini ya mbere kwarĩrĩria andũ matige kũragwo, borithi irute wĩra na ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ mangĩ ma kĩdemocracy. Koguo ndũngiuga atĩ nĩ ũkũhũthĩra watho gũkiria andũ acio. Hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ kwĩhũga. No sector ciothe cia bũrũri nĩciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩna ũigĩrĩrĩki. Nginya sector ya NGO. Na o karatathi-inĩ kau ga gatatũ ĩrĩ na riboti kana rũgano rwandĩkĩtwo rwa onjoria thoko-inĩ ya Masai Market. Aya nĩ onjoria arĩa mendagia indo cia mĩcongo gũkũ bũrũri-inĩ, mendagia indo cia ũndũire kũringana na ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte cia bũrũri, na makoragwo magĩthiũrũrũka icigo itiganĩte cia mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũthenya wa ira makoragwo haha, kana Tuesday makoragwo haha thutha wa Michuki Park. Makoragwo me njirani citũ. Na nĩ marateta makauga biacara nĩ ĩcokete thĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, na ningĩ magakorwo insecurity nayo nĩ yongererekete na njĩra nene mũno, na ningĩ ona makanyitwo nĩ kĩgirĩko tondũ biacara ũrĩa ĩramatwarithia, nĩ marenda rĩu mateithĩrĩrio nĩ thirikari yambe ĩgacĩrithie ũgitĩri, na ningĩ ĩtũme ũndũ ĩkũgucĩrĩria agendi, tondũ target yao nene ĩkoragwo arĩ agendi, na rĩu kumana na iũndũ iria ikoretwo ikĩhanĩka gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, agendi nĩ ta matarekinyia, na koguo biacara ciao marageria gũcitindĩka nenda-inĩ, na kuo gũtirĩ kũndũ irathiĩ nĩguo marauga. Na Kenya nĩ yagĩrĩirwo nĩ kwĩruta mũno na mabũrũri ma Europe. Tondũ mabũrũri ma Europe rĩ, ndũnyũ ta ici cia indo ici cia magemio, ona ndũnyũ cia nguo, ndũnyũ cia indo cia nyũmba, nĩ ikoragwo cikumĩtio mũno. Na o mũthenya o mũthenya, ũngĩthiĩ taũni ici nene thĩinĩ wa bũrũri wa Europe, ũthiaga ũgakora nĩ mahingĩte bara. Tuge ta Kenyatta Avenue. Makaiga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ndũnyũ. Andũ makaheo mweke mendie, na nĩkĩo wonaga andũ acio matikoragwo mena mateta ma kuga ũtũro wĩna goro kana maica nĩ maritũhire. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, endia aya maheagwo back street. Maigagwo handũ hatarĩ andũ. Na nĩkĩo wonaga na bũrũri mahũka makĩrũa na kanjũ, tondũ kanjũ ĩramera atĩrĩrĩ, thiĩ harĩa hatarĩ andũ, na hũka nĩ aramenya athiĩ hau ndekwendia. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthoma, nĩ twandĩkĩte ũhoro ũyũ mĩaka mĩingĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthoma na mataũni marĩa mangĩ. Ta rĩu ũngĩthiĩ Berlin, mahingaga barabara ĩrĩa nene mũthenya wa Kiumia, andũ makerwo, "Ũkai mware indo cianyu." Kai mwendie. Ĩĩ, na marĩkia gũgathambio kwĩ macini cia gũthambia bara ĩyo, ũngĩũka rũcinĩ rwa Monday, Gũtirĩ gĩko. ndũngiuga atĩ Kũrarĩ thoko. Hararĩ ndũnyũ. Noguo noguo twagĩrĩirwo gwĩka Nairobi. Nĩ tũtige gwĩkĩra andũ aya marutagĩre wĩra harĩa hatarĩ na mũingĩ. Wa kerĩ, nĩ tũtige kuga atĩ no athũngũ kana oki marĩgũraga. Nĩ tũthondeke, ta rĩu ũngĩthiĩ bũrũri wa China, andũ arĩa aingĩ mathiaga gũcera bũrũri ũcio nĩ andũ a China o O enyewe. Ĩĩ, ũgakora mũndũ aumĩte Turkana agoka Nairobi kwĩrorera Nairobi, mũndũ ũngĩ akaima Nairobi agathiĩ Mombatha. Rĩu tũngiuga atĩrĩrĩ, indo ici tũrenderia mũndũ o wothe, tuge tuge kuga atĩ tweterera mũndũ ũrĩa umĩte rũraya no egũka kũgũra, kana mũndũ wa Kenya ũrathiĩ rũraya no egũka kũgũra, nĩ tũtue ũndũ ũyũ nĩ ũndũire witũ, tondũ ici nĩ cultural items. Nĩ tũtue nĩ ũndũire witũ, okorwo nĩ kanyamũ ta gaka ũgakĩgũra, onawe ũgĩthiĩ wĩra ũgekĩra. Nĩwanyita? Nĩ kũringana, President Uhuru Kenyatta nĩ arehete mũthenya wa Friday. Ĩĩ, ona nĩwona ndĩ nako. Nĩ ndona. Ĩĩ, so okorwo nĩ mĩcibi, andũ makagũra mĩcibi, to mũhaka ũgũre mũcibi nduka-inĩ. Okorwo nĩ iratũ cia sandals ũguo, okorwo nĩ nguo cia itenge, nĩgetha tũ promote biacara ithuĩ enyewe. Na nĩguo mabũrũri marĩa mangĩ mekaga. Mekaga. Kĩndũ kĩngĩ gĩgũbatarania nĩ back street icio hũka meragwo mathiĩ igĩkĩrwo security ya kũigana, nĩguo naniĩ rĩ ngahota kũmakinyĩra na kũu mathiĩ, no gwĩ cocoro ingĩ ũrĩhĩtũkĩra ũtarĩ sure kana nĩ ũgũcoka na kĩrĩa uma nakĩo. Nĩguo, ũguo nĩguo nĩ ũhoro wa ma. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe rĩ, ona okorwo nĩ mũthenya ũmwe mweri rĩ, mũkaiga atĩrĩrĩ, nĩ twahinga Moi Avenue kiumia kana Juma, mũndũ wothe wĩna kĩndũ gĩa kwendia rĩ, ũgoka ũkenderia hau. Hau hatirĩ mũndũ wĩna guoya. Aca. Kanjũ nĩ ĩramenya nĩ gũgokwo, andũ arĩa mathiaga na ngari nĩ maramenya nĩ gũgokwo, ene matuka nĩ maramenya nĩ gũgokwo, na ũkoragwo wĩ kaũndũ kega mũno, tondũ nginya andũ a mũciki mokaga makahũra mũciki. Rĩu mũrĩgũraga indo mũgĩthikagĩrĩria mũciki, mũndũ wa kwendia irio, mũndũ wa kwendia indo iria ingĩ, na ũguo nĩguo culture ya taũni ĩkũraga, na andũ makamenya atĩ no mahote kwĩkũria. Na mathĩna maya wĩiguaga andũ makiuga matirĩ na mbia, nĩ ũkuona makĩanjia Makĩambia gũthira. No wanjia kwĩrwo ũthiĩ nduma-inĩ. Ona ndũngĩgeria. Ĩni. Tũrore karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ĩno ya People Daily kĩroko kĩa ũmũthĩ, na ĩratarĩria ũhoro wa kĩeha na kĩgirĩko kĩrĩa kĩgũmĩire mwena wa gĩcũa-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria kaunti ya Mombasa, na nĩ thutha wa mũrimũ ũtaramenyeka nĩ ũrĩkũ gũkorwo ũkĩyumĩria mwena wa Migandini, gũkũ nĩ mwena wa Mombatha, Mombasa County, na kũrĩa mũrimũ ũyũ rĩu nĩ ũragĩte andũ ana na gũtiga andũ angĩ kĩhĩri marĩ na thĩna mũingĩ mũno wa mwĩrĩ. Mũrimũ ũyũ kũratuĩka atĩ mũndũ araimba kũbubara, ũgacoka mwĩrĩ waku ũkambĩrĩria kũgĩa na mahira, na ũkahana ta ũracenjia ũtuĩke wa rangi wa hoiti nĩ mahira marĩa me mwĩrĩ-inĩ mbere ya mũndũ gũcoka gũkua. Na rĩu kĩeha kĩrĩa kĩrĩ kuo nĩ tondũ andũ aya ana nĩ marahutanĩtie na andũ arĩa maramaroraga na ona arĩa marakuire mĩĩrĩ yao makĩmĩtwara mocarĩ, na rĩu gũgakĩgĩa na guoya atĩ angĩkorwo nĩ mũrimũ wa kũgwatanio, hihi wahota gũkorwo ũgĩtherema na gĩkĩro kĩnene mũno. Na mũthenya wa ira gũgĩtuka, thirikari ya kaunti ya Mombatha nĩ ĩrerire aikari a mwena ũcio mehũge kũhutania na mĩĩrĩ ya andũ arĩa makua kumana na mũrimũ ũyũ. Ĩ, ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo rĩ, na no twĩrute na bũrũri ta wa Congo na bũrũri ta wa Uganda, kũrĩa kũgĩaga na mĩrimũ ta ĩno. Wa mbere, kũngĩ na kĩndũ gĩtagwo quarantine. Area ĩyo ĩna andũ acio maratuĩka nĩ mararwara mũrimũ ũcio rĩ, yambe ĩgitĩrwo nĩgetha andũ matige kwamba kũingĩra okorwo ndũrĩ kuo. Wa kerĩ, nĩ matũme mandagĩtarĩ marĩa mena gĩthomo kĩa igũrũ mathiĩ marore nĩkĩ kĩrarehe mũrimũ ũyũ. Wa gatatũ, nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo protocol. Protocol nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ arwara rĩ, kana onania wĩna ndariri ya mũrimũ ũyũ rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kuoerwo makinya marĩkũ, nĩgetha okorwo mũrimũ ũyũ nĩ wa kũgwatanio rĩ, tondũ kũratuĩka andũ nĩ maraima mahũha, na mahũha mau matũthũka nĩ ũngĩhutia nawe no ũrware rĩ, kũgĩe na andũ mathomithio, merwo atĩrĩrĩ, mũndũ angĩrwara kwanyu nyũmba kana itũra-inĩ, maya nĩmo makinya marĩa magĩrĩirwo nĩ kuoya nĩgetha mũrimũ ũcio ũtuĩke contained. Na mũrimũ ũyũ ũtuthũkĩte o rĩrĩ mwena wa gĩcũa-inĩ, gwĩkĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na andũ 98 marĩ na mũrimũ wa Mpox. Nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo gũthoma na Uganda, tondũ Uganda nĩ ĩkoragwo na Ebola na mĩrimũ ta ĩyo. Ũyũ nĩ mũthemba ũcio wa mũrimũ ũyũ. Koguo nĩ kwĩna nĩkĩo ndauga gũtũmwo mandagĩtarĩ arĩa mena gĩthomo kĩa igũrũ na maheo equipment. To gũtũma tu ndagĩtarĩ. Aca. Na maheo equipment. O ũguo Uganda ĩndiraga na Ebola kana Congo, nĩ mekwo o ũguo nĩgetha kwĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũtarĩ na biacara itũra-inĩ rĩrĩ rĩ, nĩ atige gũka. Mũngĩka ũguo, andũ nĩ mekũnyihanyiha kũrwara. Wa kerĩ, mũndũ angĩrwara itũra rĩnyu rĩanyu kana kwanyu, mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ, na andũ maheo namba ya thimũ ĩrĩa ĩrĩa mũndũ mekũhũra mategũtinda makĩrĩhio. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ, Mary Muthoni. Nĩ egũkorwo arĩ mũgeni witũ kwambĩrĩria thaa 1, koguo nĩ egũtũteithĩrĩria gũtaũkwo makĩria. Ĩĩ, no mũrie mũrimũ ũcio wĩtagwo, gũtirĩ mũrimũ ũtoĩkaine. No mũrie mũrimũ ũcio wĩtagwo atĩa. Ti strange disease. Nĩgetha andũ Nĩ ũrĩ rĩtwa. Nĩgetha andũ mahote mamenye nĩ atĩa na gũtataũkĩrwo. mahote gwĩthema. Ĩni. Kabisa. Tũgĩtigana na hau, tũthiĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ ngathĩti-inĩ ĩno ya People Daily, na ĩratarĩria atĩ matũra ma Umoja, Kibos, Molem o ũndũ ũmwe na Railways nĩmo matũra marĩa marĩ na gĩko kĩrĩa kĩingĩ mũno. Na gĩkĩ ti gĩko gĩa kũrogota, aca, polluted nĩ kuga ona rĩera rĩa kũndũ gũkũ nĩ ithũku na gĩkĩro kĩnene. Na ũririkane ona gũthũka kwa rĩera no ũndũ ũmwe ũraattributwo mĩrimũ-inĩ ĩno. Ona mũikari ũmwe mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ araugire nĩ marekũĩra ona magĩciragia nĩ mũrimũ hihi umĩte kũndũ kũngĩ, atĩ he factory hakuhĩ nao ĩraruta gĩko kĩũru mũno. Pollution nĩ hihi nĩ tũhotete gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire ta bũrũri kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie? Tũtirutĩte wĩra wa kũigana. Na menyaga matũra ta ma Nairobi na kũndũ guothe kwĩna factory, nĩ gũkoragwo na challenge ĩyo ya gũkorwo atĩrĩrĩ, quality ya rĩera ti njega. Na nĩkĩo wonaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mĩrimũ ĩyo ĩtagwo bronchial diseases, kwanza harĩ ciana, nĩ ĩkoragwo ĩ igũrũ mũno. He ũthuthuria wĩrĩga gwĩkwo na ũkĩonania atĩ handũ hothe hena cukuru ĩ bara-inĩ, highway haragera matatũ, ciana cia cukuru ũcio nĩ ikoragwo ciĩna mĩrimũ ya gũkorora na homa na indo ta icio citarahona. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũndũ guothe kwĩna poor quality air kana rĩera rĩna gĩko rĩtarĩ ikinyanĩru, mĩrimũ ĩyo ya gĩthũri na mahũri nĩ ĩkoragwo ĩ mĩingĩ mũno. Koguo twagĩrĩirwo nĩ kuga nĩ gwĩka atĩrĩrĩ, wa mbere, okorwo nĩ cukuru cihandĩrwo mĩtĩ harĩa hena bara, nĩgetha mĩtĩ ĩyo ĩkahota kũgirĩrĩria ndogo kũingĩra macukuru-inĩ kana kũingĩra irathi. Okorwo nĩ matũra-inĩ, kana especially in the towns, kanjũ na motor vehicle inspectorate maka make sure nĩ mara inspect ngari cia mũingĩ, tondũ icio nĩcio cithiaga tiribũ nyingĩ na ciĩna ndogo nyingĩ. Ta rĩu ũngĩthiĩ bara ũmũthĩ, ũgũkora marori maratoga gũtoga. Ũguo gũtiagĩrĩire. Rori yothe kana onakorwo nĩ ngari personal, ngari yothe ĩratoga ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ bara. Na okorwo ĩ bara rĩ, nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo hena fine. Atĩ okorwo nĩ ũrauma na ngari ĩna ndogo, ũngĩnyitwo, ĩno nĩyo ikinya rĩrĩa ũkuoerwo. No rĩu tũngiuga o mũndũ wothe wĩna ngari kana nĩ ĩratoga, kana nĩ Ngwĩciria ĩratoga. 98% ya makĩria marori marĩa me bara rĩ, na mbathi rĩ, ndogo no nginya. Ĩĩ, na rĩu kwanza rĩu mũngĩgera matũra-inĩ, ũguo rĩu andũ maikaraga estate, nĩkĩo ũrona riboti ĩno yandĩkĩtwo na hanyu nĩ hageraga matatũ, chances cia gũkorwo nĩ ũkũrwara mũrimũ wa gũkorora, gĩthũri wĩ igũrũ, kũhinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ nĩ ũgũkorwo wĩ igũrũ, especially harĩ ciana na atumia arĩa mena nda. Okay. Ngathĩti-inĩ ĩno karatathi-inĩ gaka ga gatandatũ kayo nĩ karatarĩria ũhoro wa Mheshimiwa William Kabogo. Ũyũ nĩ minister wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu thirikari-inĩ ya President William Ruto, na rĩu ngathĩti ĩno ĩragĩtarĩria atĩ William Kabogo rĩu onake nĩ areyumĩririe agĩetha kũnyita itemi ũtongoria-inĩ wa gĩũteti, ũtongoria wa gĩũteti wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, na nĩ agĩkoretwo akĩyumĩria ica ikuhĩ thĩinĩ wa mĩcemanio ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, na kũrĩa agĩkoretwo agĩkũmithia Rigathĩ wa Gachagua na njĩra nene, akiuga ona ndabutirwo wĩra nĩ ũndũ wa kĩ, abutirwo wĩra nĩ tondũ ona ndathingataga maũndũ marĩa magĩrĩire, na ningĩ agakĩongerera itũmi ingĩ, akiuga rĩu we nĩ eyumĩrĩtie na nĩwe ũkũhe gĩtarũ kĩa Mount Kenya mwerekera wa gĩũteti. Ngathĩti ĩrandĩka Kabogo stakes claim in Mount Kenya power struggle. Nĩ ekũhota? No wega nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, rũru ruothe rũtarĩ ndegwa nĩ gũthira rũthiraga. Rĩu na no mũhaka handũ hena ndegwa rĩ, cigatitimũrana. Rĩu nĩguo Kabogo areka. No njuge atĩrĩrĩ, tondũ tũrarĩ nake kiumia gĩthiru, nĩokĩte, nĩagũagũĩte. Ũyũ ti Kabogo ũrĩa wehũraga gĩthũri akiuga agũrire ndege kĩmwana. Ũyũ ti ũrĩa wa Juja. Nĩagũagũĩte. No ngwĩciria nĩ kwenda arenda kwĩyendithĩrĩria, tondũ andũ arĩa me thirikari-inĩ thaa ici rĩ, mena wĩra mũritũ mũno thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ wa kũiguithia andũ matige gũthiĩ opposition, na mena kĩbarũa kĩnene mũno mũno mũno. Ta rĩu ũmũthĩ ngwĩciria mũndũ wĩtwo Alice Wahome he kũndũ arathiĩ na gũkũ Kĩrĩnyaga. Na ũmenye kwĩna mathiko marathiĩ na mbere itũra rĩu rĩa mwanake ũrĩa he mwanake ũrĩa ũragirwo hau. So ũkona andũ aya nĩ mararuta wĩra na kĩo mũno, makĩenda kuonithania thirikari nĩ ĩraruta wĩra, kana makĩenda kuonithania o ti ũru. Reke we agerie. Ithuĩ nĩ twakĩmũĩ tene. No rĩu ũrĩa twamũĩ rĩ, nĩ arathiĩ akĩgarũrũkaga. Koguo angĩkorwo nĩ andũ nĩ mekũmwĩtĩkĩra, Well and good. No niĩ ũrĩa ndĩrona, andũ arĩa me thirikari-inĩ thaa ici na arĩa maumĩte kĩrĩma-inĩ mena wĩra mũritũ mũno wa kũiguithia andũ mamathikĩrĩrie. Sawa sawa. Yeah. Ngathĩti ya People Daily ndĩrenda tũmĩrĩkĩrie karatathi-inĩ ka mũgwanja, na ĩna ng'ano igĩrĩ tũgũkorwo tũkĩhutia. Na rũgano rwa mbere ĩratarĩria ũhoro wa president wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ, nĩwe Faith Odhiambo, agĩtarĩria ũhoro wa watho wahĩtũkirio wĩtagwo Computer Misuse and Cyber Crimes Act. Nĩ watho wahĩtũkirio na njĩra ya kĩriga kĩnene mũno, na nĩ wakũmithirio na njĩra nene mũno hĩndĩ ĩrĩa wahĩtũkagio thĩinĩ wa mbunge, na rĩu arakiuga ĩno nĩyo njora ĩrĩa ĩrahũthĩka nĩ thirikari kũnyamaria, kwagagia ona kũraga mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari na kuonania maũndũ ũrĩa marekwo tiguo magĩrĩire. Ĩ, no watho ũyũ ndũrarũmĩrĩrwo, twambĩrĩrie hau. Ĩ, tondũ watho ũyũ ugĩte atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrathiĩ ng'enda-inĩ ũkandĩka maũndũ moru ũhoro wa ateti kana atongoria a bũrũri, wagĩrĩirwo kũnyitwo, ũtwarwo igoti-inĩ, ũrwo baĩni, ngwĩciria baĩni nĩ 100,000 kana wohwo mĩeri 6. Hatirĩ handũ watho ũyũ ugĩte ũrathwo. Koguo twambĩrĩrie hau ha Na kuga ndũugĩte handũ atĩrĩrĩ, mũndũ akidnapwo. Hatirĩ. Aca. Na hatirĩ watho wa Kenya ugĩte mũndũ no akidnapwo. No ũkidnapirwo nĩ itoi, no ti atĩ nĩ andũ a thirikari. Ĩ, koguo rĩ, ona tũkĩroraga watho ũyũ, ũhoro wa ma nĩ atĩ thirikari ndĩraũrũmĩrĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa watho ũyũ wahĩtũkagio rĩ, wahĩtũkagio tondũ wa rĩrĩ, andũ arĩa makoragwo ng'enda-inĩ, mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩ mandĩkaga maũndũ rĩmwe nginya onawe ũkarigwo kana ũũ nĩguo tũgũthiĩ na mbere. Rĩu thirikari ĩkĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha mũndũ angĩkũhĩtĩria rĩ, hagakorwo hena makinya marĩa angĩoerwo. O ũrĩa ngathĩti cioyagĩrwo makinya, kũngĩtuĩka we nĩ wahĩtĩria mũndũ. Kana wacabithia riboti ĩtarĩ njega. Ĩĩ, kana ta rĩu nona mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Ruomba, ũcio ũrarĩ senator. Githĩ ndarahũrirwo baini ya mirioni 10, arerwo arĩhe senator ũcio wĩtagwo Nyegenye nĩ ũndũ wa kũmũthũkĩria rĩtwa. Karani wa Senate. Ĩĩ, ng'enda-inĩ. So o ũguo noguo watho ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkio. Na thĩna witũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ti atĩ tũtirĩ na mawatho marĩa mangĩhota gũtũtwarithia na mbere. Thĩna witũ nĩ atĩ mawatho mau tũtimarũmagĩrĩra, na rĩmwe nĩ tũthiaga mũgarũ naguo namo. Yeah. Tũrĩkie na rũgano rwĩ haha rũratarĩria atĩ mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa tarĩki 25 mweri wa ĩtandatũ, na ningĩ mĩrũrũngano ya Sabasaba ĩratigire mũkenya arĩ na thirĩ wa ciringi birioni 2.4. Ĩno nĩ hathara ya indo iria irathũkangirio na iria ikũbatara gũkorwo igĩthondekwo werũ. Gũtirĩ mũgomo ũtarĩ hathara. Ĩ, tondũ rĩu rĩ, wagĩtuĩka we nĩ ũgũthiĩ ũtuĩrwo nduka rĩ, na nĩ ũrakoretwo wekĩra stock. Ĩ, kana wĩngĩ nĩ ũragũrĩte ngari, nĩ yacinwo nĩ imaramari. Ĩ, ũhoro ũcio no mũhaka thirikari yaikara thĩ ĩgatara ngarama ĩyo, ĩkaiga atĩrĩrĩ, o mũthenya o mũthenya, ona andũ arĩa metagwo Federation of Kenya Employers na Kenya Association of Manufacturers nĩ maraugire o mũthenya twaga kũruta wĩra nĩ ũndũ wa mĩgomo, he mbia iria tũrate, ngwĩciria nĩ birioni 9 o mũthenya. Tondũ menya he factory ĩtekũhingũrwo, he mũndũ wa matatũ ũtekũroka, he cukuru ĩtekũhingũrwo mũthenya ũcio. Na andũ acio othe me biacara-inĩ. Koguo kũngĩtuĩka atĩ o wiki o wiki kwĩna mũgomo, ũmenye he ngarama tũrĩrĩhaga kĩ economy. Na thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩtara tuge o mweri o mweri kwĩna mĩgomo ĩrĩ rĩ, thĩinĩ wa mwaka Ngarama ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ nene mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, na ũthiaga ũgakora okorwo economy yanyu ĩrakũraga na 5 tuge 5.4% ya Kenya, ĩgũkinya 4%. Koguo mũgũthiĩ mũgĩthĩnaga. Mũgĩcokaga na thutha. Okay. Mwĩroreri, ndĩrenda rĩu tũcenjie tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Daily Nation kĩroko kĩa ũmũthĩ, tũrore namo maũndũ marĩa ngathĩti ĩno ĩkĩrĩire, na tũkĩambĩrĩria kĩongo kĩa ngathĩti ĩno kĩrarĩrĩria ũhoro wa mbeca iria ikoretwo ikĩiywo cia kũheana mathukuru-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrarekereirio ya Auditor General Nancy Gathungu, na ĩrĩa yonanĩtie atĩ thĩinĩ wa mĩaka ĩna mĩhĩtũku makĩria ma ciringi birioni mĩrongo ĩtatũ na birioni ithatũ turuma mũgwanja nĩ cia capitation. Ici nĩ iria iheagwo arutwo thĩinĩ wa mĩaka ĩna mĩhĩtũku nĩ ikoretwo ciyĩtwo, na ciyĩtwo na njĩra ĩrĩkũ? Ciyĩtwo na njĩra ya gũkorwo atĩ kũrĩ na mathukuru 33 marĩa marakorirwo makĩamũkĩra mabirioni ma mbeca, mbeca ici cia arutwo. O rĩrĩ nao arutwo arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩheo mbeca matakoretwo matekũheo mathirĩ marĩa magũmĩire sector ya gĩthomo, na rĩu thĩinĩ wa thirĩ ũyũ wa capitation ũrũgamĩire 117 billion. Rũgano rũrũ nĩ rũndakaririe mũno na ngathĩti ya People Daily ĩna ruo. Nancy Gathũngũ rĩ, arathiĩ areka ũthuthuria. Araiga kwĩna macukuru 33. Matirĩ kĩrathi ona kĩmwe. Aca. Matirĩ mũrutwo ona ũmwe. Na matirĩ mwarimũ ona ũmwe. Mangĩona matirĩ kĩrathi. Ona matirĩ kĩharo, tiga rĩu kĩharo, matirĩ nginya handũ mangĩrwo cukuru nĩ weno. Hatirĩ kĩndũ, nĩ gĩthaka. Na cukuru ici rĩ, ihetwo birioni inya. Na nĩ ũrĩa twerirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mĩcũkĩ. Ũngĩanjia gũtara birioni, ũngĩciarwo ũmũthĩ wanjie gũtara birioni, ũtegwĩka ũndũ ũngĩ. Ũkarĩkia gũtara wĩna mĩaka 35. Koguo kũngĩtuĩka nĩ kũraiywo birioni inya rĩ, icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Na cirathiĩ mĩhuko ya andũ. Makiugaga atĩ kwĩna cukuru cia mũingĩ na gũtirĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Mũkanengera cukuru itarĩ ho mbeca birioni inya. Na cukuru iria ciĩho ciĩna ciana rĩ, ciĩna thirĩ wa 117 billion. Itaheanĩtwo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũraiya ciana. Nĩwanyita? Na nĩkĩo ũhoro ũcio ũrandakaria mũno. Tondũ rĩu wakora mwana wa mũthĩni gĩcagi rĩ, arathiĩ cukuru, cukuru ndũrĩ thimiti, ndũrĩ thitima, ndũrĩ internet. Na mwana ũcio nĩ agũcoka a compete na mwana wĩ private. Wanyita? Ũndũ ũcio nĩ ũrandura mũno. Tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ cukuru nyingĩ cia mũingĩ rĩ, ciana nĩ 70 harĩ kĩrathi. Cukuru imwe icagi-inĩ rĩ, andũ maikarĩra nginya mahiga tondũ gũtirĩ na desk cia kũigana. Ũcoke gũtuĩke kwĩna andũ atarĩ mekũrĩa ciringi birioni inya matarĩ na mwana ona ũmwe kĩrathi. Cianengeranwo. Igũrũ wa thukuru ici 33, harĩ na thukuru ingĩ 14, ici ciaheirwo mbeca ona itarĩ irekĩrwo thĩinĩ wa system ya thirikari. Na thukuru ingĩ 13, ici nacio ciaheirwo ciringi mirioni 11 na turuma kĩbũgũ igĩrĩ, na ici marĩtwa marĩa maheirwo rĩ, na marĩa mandĩkĩtwo system-inĩ nĩ ngũrani nene mũno, na ndeto ĩno ĩgakĩonania ũhoro wa corruption, ungumania ũrĩa ũgũmĩire sector ĩno ya gĩthomo. No thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, wĩciria ũkoragwo thirikari-inĩ rĩ, ona ndigwĩciria nĩ ũrĩ woneka mabũrũri marĩa mangĩ. Na nĩkĩo wonaga tũtegũthiĩ na mbere. No andũ kĩũmbe nĩ maragũra makari manene, magaka manyũmba manene. Angĩkorwo mbia cia cukuru na mwarimũ ena ciana kĩrathi, na arerwo mbia cia first term tũgakũnengera second term. Na mũndũ ũcio nĩ akombete. Ena andũ andĩkĩte, kwĩna arimũ a BOG. Cukuru ũcio ũgathiĩ na mbere rĩ. Na ndarendwo ainũke. Rĩu rĩ, Aingate ciana cirũke igethe mbia, na ndarendwo etie mbia extra. Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, na ũhoro ũcio nĩ ũgũcokia bũrũri witũ na thutha kũndũ kũnene mũno. Tondũ andũ matuire thirikari nĩ handũ ha gũthiĩ gwĩtongia na gwĩtagwo atĩa Kũmatha, gũcokanĩrĩria. Kwĩhurĩria ta ngũkũ. No Gũtonga. ũguo tiguo thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra. Na maũndũ maya mekĩkaga tondũ wa rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wothe ũiyaga mbia cia mũingĩ wohagwo. Hĩndĩ ĩrĩa tũkagĩa na mũtaratara wa kuga atĩrĩrĩ, Njoroge onokorwo araiya ciringi igana, na nĩ rĩa mũingĩ, either acokie kana athiĩ thĩiniĩ. No ũhoro wa kuga atĩ, nĩ aratongire rĩu nĩ arakũrũgama, nĩo mararĩire thibitarĩ, nĩo mararĩire bara ĩrĩa, rĩu ena ciringi nĩ ekũrũgama, hau nĩho tũhĩtagia twĩ ta bũrũri. Sawa sawa. Na Na tũkuruhanie ti mwega ona hanini. Tũkuruhanie riboti ĩno ya Nancy Gathũngũ na rũgano rũrĩ ngathĩti ĩno karatathi ga gatano. Ciringi birioni inya nĩ twauga nĩ ciarĩo nĩ tũrĩa nĩme na matirĩ ũndũ mekĩte, cigũtanyĩtwo gũteithia arutwo. Karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ya Daily Nation nako karatarĩria atĩ ciana ngiri igana rĩa mĩrongo ĩtandatũ na ithatũ nĩ magire marũni ma kũingĩra mathukuru-inĩ ma university. yunivasĩtĩ. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ thĩinĩ wa mwaka mũhĩtũku arutwo 713,000 nĩo maihũrĩtie mateithio no ũhoti wa gũkorwo makĩ andũ arĩa mahotire kũheo mbeca nĩ andũ 322,000 na ĩgagĩtarĩria atĩ harĩ na arutwo 163,000 makuoribaĩte no matiaheirwo. Na ũririkane kiumia kĩhĩtũku nĩ tũrarĩ na riboti ya arutwo arĩa nao nĩ mambĩtie gĩthomo kĩa university na nĩ marĩkia. Igũrũ wa ũguo nĩ atĩ rĩu arutwo makĩria mwaka wa kĩgĩna ũrĩa ũrambĩrĩria mweri wa kanana wa Wa kamĩtĩ ĩno mũgwanja. ya HELB, ĩĩ, mwaka ũrĩa ũgũkorwo ũkĩambĩrĩria kamĩtĩ ĩno rĩu ona ndĩrĩ na mbeca cia kũigana, nĩ kuga arutwo arĩa matanyĩte kũingĩra university aingĩ makĩria ya 163 nĩ mekwaga mweke wa gũthiĩ na mbere. Ĩĩ, na nĩ wamenya nĩ mahatarĩrĩkaga mũno nĩ ũhoro ũcio nĩ ciana cia thĩinĩ. Tondũ wa mbere nĩ mwaimwo mbia mwĩ primary, koguo cukuru yanyu rĩ ndĩngĩhota kũgũra mabuku, mũtingĩhota kwandĩka arimũ, na mũtingĩhota kũgĩa na environment njega ya gũthoma. Wanyita mwakanjia thĩna mwĩ primary. Mwathiĩ secondary rĩ, mathĩna mau magathiĩ mongererekete tondũ mĩeke nĩ yanyiha, nĩ Yanyiha. yakundera, na mwarimũ ndaraneo mbia cia kũigana cia gũthomithia mwana ũyũ. Mwatuga rĩu nĩ mũrathiĩ university rĩ, mũkerwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa marenda kũheo ũteithio kana gũkomberwo mbia nĩ thirikari nĩgetha mahote gũthoma mathiĩ university rĩ, matigũkomberwo. Na icio nĩ ciana cia thĩni, tondũ mwana wa gĩtonga rĩ, nĩ ekũrĩhĩrwo nĩ ithe kana nĩ nyina. Thĩna ũrĩa ũkagĩra na maũndũ ta maya nĩ atĩrĩrĩ, athĩni matikeyũkĩrĩria. Na athĩni mangĩaga kwĩyũkĩrĩria, bũrũri ndũgathiĩ na mbere. Ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa mũnene kũrĩa mbia cia mũingĩ ũkoragwo wĩ naguo. Tũgũtũra tũhinyĩrĩirie mũthĩni, na harĩa angĩhota kwĩyũkĩrĩria ũguo nĩ hahinge. Nĩ ũndũ Okorwo wa nĩ indo thibitarĩ, kũiywo, nĩ hinge. Cukuru, university, na rĩu hau hena ũgwati mũno, na nĩkĩo ũrona mathĩna maya mekuo thaa ici ma mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria, tondũ marora mĩeke ĩrĩa menayo thĩinĩ wa mũtũrĩre wao rĩ, nĩ marona ĩrathiĩ ĩkunderete. Okorwo nĩ mbia cia university, matiraneo ũrĩa kwagĩrĩire. Ndona ciana cia TVET cirabatara 2.2 billion. Niĩ nĩ nyendete kwarĩria TVET tondũ ndĩkoragwo ndĩ board-inĩ ya TVET ya Mathioya. 2.2 billion nĩ irabatara nĩgetha ciana ici cihote gũthoma. Mũndũ agĩe na kothi yake ya moko, angĩhota kwĩthũkũmĩra. Mwana ũcio aga gũthiĩ TVET, no atuĩkire kĩmaramari Hatirĩ ũndũ kana ũngĩ. atũre anyuaga njohi cia ibango. Nĩguo. Na 3.7 billion Nĩ ndĩe nĩ andũ kĩũmbe. Excess ya 1.5 billion. Ciringi bilioni 1 ũngĩũkĩraga rũcinĩ ũkarĩa 84,000 iria ciatigara Ona ũngĩrĩa ũgaikia kĩoro. mirioni o mũthenya. Nĩ ũgũthiĩ mĩaka 33. Ona ũngĩruga gĩtheri nacio. Itingĩthira. Tũcoke karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ya Daily Nation. Nĩ riboti ya kĩeha ĩratarĩria ũhoro wa mwaka mũhĩtũku wa 2024, na thĩinĩ wa mwaka ũyũ nĩ riboti ya World Health Organization. Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩramata ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ĩratarĩria atĩ bũrũri wa Kenya rĩu nĩ wambĩtie gũcoka na thutha mũgarũ na mĩaka ya hau kabere harĩ gũkinyanĩria njanjo iria ciana ciagĩrĩire gũkorwo igĩkinyanĩrio. Riboti ĩno ĩratarĩria atĩ mwaka mũhĩtũku wa 2024 ciana 133,000 itiakorirwo ikĩamũkĩra njanjo iria ciagĩrĩire, na ĩgatarĩria atĩ njanjo ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagĩte na njĩra nene mũno nĩ njanjo ya BCG. Ĩno nĩ njanjo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria ciana kwĩgitĩra mĩrimũ mĩingĩ, o ũndũ ũmwe na njanjo ya measles kũrĩa ciana 178,000 itakorirwo igĩthecwo. Rũgano rũrũ rũratarĩria atĩ mathĩna maya mambĩrĩirie kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ mwaka wa 2018, magĩcoka magĩcokera 2019 na 2020, na rĩu ningĩ maracoka gũcokereria na njĩra nene mwaka wa 2024, hĩndĩ ĩrĩa mabũrũri marĩa mangĩ marathiĩ na mbere na gũkinyanĩria gũtheca ciana makĩria gĩkĩro kĩa 90% kĩa ciana iria ciagĩrĩire gũkorwo gĩkĩthecwo. Kenya tũracoka na thutha. Na korwo ndaria ũhoro ũcio wa kuga atĩrĩrĩ, mũthĩni arahĩtwo na njĩra cio ciothe. Ĩĩ, mwana wa gĩtonga agĩthiĩ thibitarĩ wa private ndangĩaga njanjo, no nĩ ekũrĩha. Mwana wa mũthĩni athiĩ thibitarĩ wa public ndekuona njanjo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũrimũ woka okorwo nĩ mũrimũ wa tuge ta polio rĩ, mwana ũcio ndakagĩa na njanjo ya kũmũgirĩrĩria. Okorwo nĩ TB ndarĩ na kĩndũ gĩa kũmũgirĩrĩria. Mwana ũyũ no ahotome nginya mwĩrĩ, ũgima wake wa mwĩrĩ. Ĩĩ, nĩ tondũ njanjo iria mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũheo e mwana nĩ ciaga, na kũrĩa ciraga tondũ wa rĩrĩ, atĩ ngari ndĩnahota gũkinya thibitarĩ, thirikari ndĩnagũra ndawa icio rĩrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo wonaga Twĩna mathĩna maingĩ ma kĩbũrũri. Andũ arĩa angĩ magĩthiĩ na mbere na nĩguo World Health Organization ĩraiga rĩ, ithuĩ twĩ Kenya nĩ gũcoka tũracoka na thutha. Na tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩ hau. Na nĩũĩ tũngĩhota kũrora ũhoro ũcio wega wa ũgima wa mwĩrĩ wa ciana na wa gĩthomo, no tũhote gũtongia bũrũri ũyũ witũ. No rĩu gwatuĩka nginya mwana njanjo ndarona. Hena gathĩna. Ĩĩ, na o mwaka o mwaka nĩ tũreka budget. Ĩĩ, na tũkaiga Ministry of Health twamĩhe birioni 200. Kũratuĩka Na mbeca icio itirakinya thibitarĩ. Mathĩna maya marakuruhanio na kũnyihio kwa bajeti. Ũhoro wĩgiĩ system itũ ya ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo ĩrĩ thĩ kana ĩtakinyanĩirie ikĩro, na ningĩ tũgakorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo misinformation, na thirikari ĩkoneka ta ĩtareka ũndũ wa gũteithĩrĩria andũ gũtaũkwo njanjo ici ti njũru. Ĩĩ, na gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩũĩ ithuĩ nĩ twa devolve ũhoro wa ũrigitani. Rĩu angĩkorwo gavana wanyu ndekĩrĩire ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ũmenye nginya budget yake ĩrĩkoragwo ĩ thĩ. Na ona harĩa budget yahĩtũkio, ũmenye mbeca nĩ irarĩo tondũ ndagĩtarĩ ona angĩreherwo ndawa na mũrango ũyũ, hatirĩ kĩndũ kĩramũgiria kũruta na mũrango ũyũ ndawa ũngĩ. Ĩyo na mũrango ũyũ akwenderie. Na rĩu angĩkorwo ndũrĩ na ciringi rĩ, nĩwona ndũkũhota kũmĩgũra. Ndũkũhota. Ĩĩ, na nĩkĩo njugire o kĩambĩrĩria, nĩ ũndũ wa kwaga wĩigĩrĩrĩku thĩinĩ wa sector ciothe cia bũrũri, nĩkĩo ũrona mathĩna maya mothe maingĩhĩte. Ĩĩ, na thirikari ona ĩngĩtua tua itua tu yuge atĩrĩrĩ, ona tũtigwĩka maũndũ manene, nĩ tũthondeke ũrigiti na tũthondeke ũhoro wa gĩthomo, andũ arĩa othe meremetwo nĩ mekũhota kwĩyũkĩrĩria. Na andũ meyũkĩrĩria, bũrũri ndũkoragwo na wagagu ta ũyũ tũrona. Rũgano rũngĩ tũkũrora nĩ rũgano rwandĩkĩtwo karatathi-inĩ ka mbere, rũgacoka rũgatenderio karatathi-inĩ ga kanana ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno, nĩ karatathi-inĩ ka mũgwanja. Nĩ rũgano rũrĩa rũrĩ kĩongo-inĩ kĩa mbere, na nĩ ũhoro ndũmĩrĩri ĩrakorirwo ĩkĩrekererio nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, ũrĩa ũragĩtarĩirie makinya marĩa makinyũkĩtio thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa yakorirwo ĩkĩhanĩka, na kũrĩa agĩtarĩirie rĩu gũkĩrĩ na ateti kĩhĩri marathuthurio, amwe marĩ ateti marĩ gatũ thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA, ona ningĩ arũgamĩrĩri a mbunge cia kaunti arĩa marathiĩ na mbere na gũthuthurio. Na akĩheana riboti, andũ 42 nĩo makuire kumana na mĩrũrũngano ĩno ĩrĩa yakorirwo ĩgĩcũngĩrĩra hathara ya mabirioni ma mbeca gũkũ, makĩria ya andũ 1500 magĩikio ngono na nĩ makĩhingũrĩirwo thitango itiganĩte, arĩ hamwe na andũ 71 arĩa mahingũrĩirwo thitango cia terrorism. Ũyũ nĩ wĩkinaĩ. Niĩ ndathoma rũgano rũu rĩ, woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ, hiti ĩngĩenda kũrĩa mwana wayo, ĩmĩraga atĩa? Aranunga mbũri. Ĩĩ, rĩu kũngĩtuĩka kwĩna anene a UDA mararĩhire imwana cithiĩ cikarehe bunjo na cithiĩ cigatuange matuka ma andũ na kũrehe na gũcina ma police station na kĩ na kĩ rĩ, hau he mũndũ werekeirwo. Niĩ ndathoma ngona atĩrĩrĩ, thirikari ndĩngiuga nĩ ũmwe witũ ũrarutire wĩra ũyũ mũru, angĩkorwo ndĩramenya nũ na angĩkorwo ndĩnorete rũhiũ rwa kũmũtema. Koguo no nyende kũmenya mũno nĩ a megũtwarwo. Nĩ a mekuorotithio. Haya, karatathi-inĩ ga Ririkane ngũĩ icio nyingĩ cirarĩ mwena wa kĩrĩma wa Mount Kenya. Koguo haha hena ndogo, nĩ tweterere mwaki. Aya, turore ngathĩti ĩno karatathi-inĩ ga gatandatũ, riboti ya mũirĩtu ũgwĩtwo Julia Wangũi wa Maitha. Ũyũ nĩ mũirĩtu ũrĩa ũrakuĩrĩire kũrĩa mwena wa Laikipia arĩ gatagatĩ wa moko ma njera o ũndũ ũmwe na borithi. Rũhonge rwa njera rũkiuga atwarirwo arĩ handũ haceke na nĩguo acokire gũkua kumana na nguraro iria arĩ nacio. Mwĩrĩ wake nĩ ũrakorirwo ũgĩkwo autopsy mũthenya wa ira, ũthuthuria wa nĩkĩ gĩacũngĩrire gĩkuũ gĩake, na ona gũkorwo nĩ ũronekire ararĩ na thakame thĩinĩ wa mũtwe wake, ndagĩtarĩ ũrĩa ũratabanagia ũthuthuria ũyũ nĩ araugire ndangĩhota kuga atĩ ararĩ na nguraro cia kũigana gũcũngĩrĩra gĩkuũ gĩake, kuona hau kabere nĩ ekoretwo athĩnjĩtwo mũtwe wake, na koguo rĩu ũthuthuria makĩria nĩ ũkũbatara gũkorwo ũgĩkwo kũmenya nĩ atĩa, nĩkĩ gĩakorirwo gĩkĩhanĩka. No ũririkane korwo warĩ mũthĩnje rĩ, ndũĩ ndũkũbatara kũgũthwo ta mũndũ ũcio ũtarĩ mũthĩnje nĩguo ure makĩria. Nĩma nĩma nĩma. Ningĩ rĩu rĩ, tũtimenyaga wega nĩkĩ gĩekĩkire mũirĩtu ũyũ atwarwo therũ. Koguo ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkinyĩrwo, na nĩ ndonire bamĩrĩ yao ĩkĩaria ũhoro ũcio. Na no wega tũkagĩa na kĩhoto, no tondũ ũthuthuria ndũrĩkĩte rĩ, Tweterere na ũrĩke. mandagĩtarĩ meka postmortem matinona kĩrĩa kĩramũrĩire rĩ, maraugire maheo kahinda macoke ho rĩngĩ mone kana nĩ mekuona kĩrĩa kĩramũrĩire. Koguo nĩ tũmahe kahinda, tweterere na andũ magĩe na wetereri. Wetereri. Tuone kana ndagĩtarĩ nĩ ekuma na kĩhoto. Okay. Ĩĩ. Ngathĩti ĩno tũkũmĩrĩkĩria karatathi-inĩ ga kanana, na nĩ mbunge ya Senate ĩrerĩkana ĩrĩ na wasiwasi kumana na watho ũrĩa wendekithĩtio nĩ President William Ruto wa kũhĩtana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Na ngathĩti ĩno ĩragĩtarĩria atĩ maũndũ marĩa marehete kĩenji mũtĩ nĩ maũndũ merĩ tu. Ũndũ wa mbere nĩ ũndũ watho ũyũ nĩ ũrendekithia atĩ kĩndũ kĩrĩa kana mũndũ wothe mũruti wĩra wa thirikari kana public officer ke angĩheo kĩndũ nĩ agĩrĩire kana we kana mwana wake kana mũndũ wa famĩlĩ yake nĩ agĩrĩire gũtarĩria kana kwanĩrĩra kĩndũ kĩu aheo thĩinĩ wa mathaa 48. No ũndũ ũrĩa ningĩ ũrakĩrĩkana ona nĩguo ũkĩrehete thĩna mũno nĩ ũhoro wa gũkuruhanio atĩ watho ũyũ nĩ ũratarĩria makĩria. Tene tũraugaga ndũngĩhũra biacara na thirikari, no rĩu watho ũyũ nĩ ũrauga we wĩ mũruti wĩra wa thirikari kana abithaa wa thirikari, mwana waku, mũtumia waku, mũndũ mwĩtainwo kĩbamĩrĩ kana mũndũ mwĩtainwo gĩthiritũ, mwĩ ndũgũ na ng'ania, mũndũ angĩhũra biacara na thirikari. Rĩu kiugo gĩkĩ gĩa thiritũ, affinity, nĩkĩo kĩratuĩka kĩrehete thĩna mũno, tondũ marauga kĩahota kũhũthĩka kũmaima mĩeke ya biacara kana kũmanyamaria gĩũteti hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahũra biacara. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria riboti ĩno kana watho ũyũ watwarĩtwo mbunge mwaka wa 2023 na ũgĩthĩnjwo wothe nĩ ambunge mbere ya president nake gũtwarĩrwo akiuga gĩkĩ tikĩo ndaneanĩte na gũtirĩ ũndũ kĩngĩteithia, cokerai. Rĩu thutha wa kũnengeranwo cokerwo, thĩna ũcio nĩ wĩyumĩrĩtie. Na nũĩ wĩ mũruti wĩra wa thirikari nĩwagĩrĩirwo kũhũra biacara na thirikari. Twambĩrĩrie hau. No nĩ amahũraga mũno. No in reality. Ĩĩ, na ũhoro ũcio ndwambia rĩu, wanjirie 1972 hĩndĩ ya Jomo Kenyatta, na hau nĩho mathĩna maitũ mambĩrĩirie. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũhũra biacara rĩ na thirikari rĩ, wĩrute thirikari-inĩ. Ehera kuo. Ũthiĩ ũhingũre nduka yaku, wenderie thirikari kĩrĩa ũrenda kũmenderia. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ makoretwo mena wara rĩ, meraga okorwo wĩna corruption rĩ, nĩgetha ngũteithie rĩ, thiĩ wone mũtumia wakwa ĩ, ũcoke ũke. Na watho ugĩte atĩrĩ, tondũ mũtumia ndakĩrĩ thirikari-inĩ rĩ, ona ũngĩmũnengera kĩheo rĩ, hatirĩ handũ agĩrĩirwo nĩ kũrio. No nĩwona ndũngĩatwara kĩheo kĩu angĩkorwo ndikwĩrĩire kĩndũ. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, spouses na ciana na arata na relatives cia andũ arĩa me thirikari-inĩ nĩo mathiaga kũnengerwo kĩgĩna, nĩgetha andũ arĩa me thirikari-inĩ mateithie mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩwanyita? Ta rĩu tene rĩ, ũhoro wa passport ũtanathondekwo rĩ, weragwo atĩrĩrĩ, tũma namba ĩno ĩ, mbia namba ĩno ĩ, ũkagĩra passport rũciũ. Rĩngĩ maria na mũndũ rũme, watũma mbia akauma rĩtwa rĩa mũtumia. Nona mũndũ ũcio hatirĩ handũ akorio. Rĩu hau nĩguo thĩna ũkagĩra. Ta rĩu ona ũngĩhũra biacara na thirikari, wĩragwo atĩrĩrĩ, andĩka ceki, andĩkĩra Njeri. Na mũndũ ũrĩa maruta wĩra nake nĩ Kamau. Ona no athiĩ mũno ũngĩnyitwo nĩ mahĩtia ma bara rĩ, tondũ andũ nĩ maremirwo nĩ gũkua mbeca cash rĩ. Thikũ ici andũ maraneo tiru. Nĩ ũneagwo gatiru, na ũrĩa ũtarĩ na tiru rĩ, nĩ akũnengeraga namba ya rĩtwa rĩngĩ. Waigaga ũguo ndaririkana atĩrĩrĩ, ndetĩtio kĩbandĩ nĩ mũthigari wa traffic. Rĩu ngamũria atĩrĩrĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũnjĩtia license. Ti kĩbandĩ. Kĩbandĩ ũrakĩnjĩtia gĩakĩ? Atĩ nĩgetha nyandĩke tiru, no wa withdraw mbeca icio. Na nĩ mũthigari wa barabara. Wa confess haki. No mũhaka Ndũngĩ-survive ũkiuge. ũtarĩ. No mũhaka ũkiuge. Tondũ hatirĩ mũndũ wĩragwo ũtarĩ na mahĩtia nĩ aikie ihiga rĩa mbere. So thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũkoretwo twĩna thĩna ũcio wa kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa metanĩtwo na andũ arĩa me igweta thirikari-inĩ nĩo maneagwo mahaki na nĩo mathiaga kuonwo, nĩgetha mũndũ ũrenda kũruta biacara kana arenda kũrĩhwo nĩ thirikari arĩhwo. Koguo watho ũyũ nĩ mwega korwo no ũhote kũhĩtũka, no mambunge matingĩwĩtĩkĩra na maseneta matingĩwĩtĩkĩra tondũ nĩo beneficiary. Sawa sawa. Ndĩra tũcenjie ngia rĩu tũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ngathĩti ĩno nayo kĩongo kĩayo kĩrarĩrĩria ũhoro wa gũcokereria kwa wĩkinaĩ ũrĩa ũroneka tarĩ guo gũtongoria bũrũri gũthiĩ na mbere. Ũratarĩria atĩ kuma gũcinwo kwa mathibitarĩ o ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria gũcinwo kwa matuka Matuka ma andũ kĩũmbe na gũkorwo mũingĩ ũkĩnyamario nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere na kũhanĩka na gũtigĩrĩra bũrũri kana Akenya marĩ na handũ haritũ mũno. Na ndĩrenda twambe tũikĩrie o hanini, tũcoke tũke tũrike ngathĩti-inĩ ĩno, tũmĩhĩtũkĩre tuone nayo ũrĩa ĩrauga. Arĩ nĩ hamwe na rĩkĩrĩ na rũgano rwa mwanake ũroragirwo kũrĩa mwena wa Laikipia arĩ bara agĩinũka akiuma cukuru akĩrathwo hĩndĩ ya Sabasaba. Mwĩrore, ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria. Ũrerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. Salimika hewani, salimika hewani. 254. Kegwa kohi huo machete shwa shwa shwa. O Jumamothi nĩ twĩkenere live mĩtambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Njoroge na twina Mr. Lazma Kashike, DJ Karis, Onangĩrĩa kanyama kanyama tũreke tu kamerũke nyumĩte kũraihu mũno no nĩ gũthũngũtha twaranĩrie iheo mama mwagũkwagĩra kegwa kũihwo mũrĩo Jumamothi ũtukũ thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme kayũ ka mũingĩ ũtukũ thaa 4 nginya thaa 7 kegwa kũihwo mũrĩo. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.